Mwathani agoco tukurugama na iguru na niguo twambiririe igongona rĩa muthenya wa umuthi na rwimbo 299 njerekeire o matu-ini. Njerekeire o matu-ini undongorie Mwathi Jesu ngukuhoya ngithiaga Mwathi njoya utongorie Mwathi njoya utongorie na wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega gwĩ gĩkeno Mwathi njoya utongorie ndikwenda njikaranagie na nganja hamwe na guoya aratamenda gũikara niĩ njoya ndoria gwaku Mwathi njoya ũtongorie na wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega gwĩ gĩkeno Mwathi njoya ũtongorie ngenda ndige kuona thĩna Saitani achikanya mĩgwĩ ngũmbũka ndĩ na wĩtĩkio nyinageta arĩa atheru Mwathi njoya ũtongorie na wĩtĩkio matu-inĩ kũndũ kwega gwĩ gĩkeno Mwathi njoya ũtongorie ngũmbũka ndorete igũrũ ũkengi-inĩ ũkũrongoria no ngagĩkinya Mwathani ngũkũhoya ũtongorie Mwathi njoya ũtongorie na wĩtĩkio wa matu-inĩ kũndũ kwega gwĩ gĩkeno Mwathi njoya ũtongorie. Tuhoe nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũngĩ tũgomanĩte Mwathani mwega ona tũkahoya nĩ ũndũ wa arĩa marerorera Mwathani mwega nĩgetha tũnyitanĩre hamwe maroho maitũ na ngoro citũ na meciria maitũ nĩgetha Mwathani mwega tũrathimwo nĩ kiugo gĩaku tũrathimwo nĩ ngwatanĩro ĩno kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona mũthenya wa ũmũthĩ arĩa twĩ hamwe na arĩa tũrerorera nĩgetha tuĩke ma kũrathimwo. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare na ngoro yaku. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrio nĩ roho wake tũkĩrire kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa itheru rĩa Mwathani. Ningĩ rĩ tũnyitanĩre ũhoro wa wega na riri wake ona tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na mathĩna ma thĩ yothe. Rekei tũgĩcanjamũke tũiyũrĩtwo nĩ wendo wake na twĩharĩrie gũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa ithe witũ tũrĩ agai hamwe na mũriũ nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa roho nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. No rĩrĩ ũrĩa ũngenagia rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩnyihagia na wĩrirĩte o ũrĩa ũndĩĩte na ũnjathĩkagĩra. Atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ githĩ Jehova ndakuonetie maũndũ marĩa mega naguo ũndũ ũrĩa agwathĩte wĩke rĩ nĩ ũrĩkũ tiga o wĩkae maũndũ marĩa magĩrĩire na ningĩ atĩ wendage ũhoro wa kũiguanĩra tha ona ũthiage na mĩthiĩre ya kwĩnyihĩria Ngai wĩgwatanĩtie nake. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia na ũhoro wa mandũrĩ thĩinĩ witũ no tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tũikare thĩ na nĩguo tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie tumbũre twĩ hamwe. Ithe witũ wa tene na tene ũũmbi wothe nĩ wĩninaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene no nĩ ũndũ wa mũriũ Jesu Kristo nĩ tũhotaga gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ twĩhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma
ngoro citũ nĩ ritũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera, na ndũgatarĩre mehia maitũ. Tũiyũrie thayũ na gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera, ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Kĩĩranĩro kĩa mwathani nĩ atĩ nĩ atuoheire, arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morĩte nĩ monekete, nĩguo wega na ũtugi wake igũtũũra irũmanĩrĩre na inyuĩ matukũ mothe ma mĩoyo yanyu, na mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku. Marĩtũũraga mainaga ũhoro. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũrũgame tũrĩ ithuothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũrogocwo kũrogĩa kwĩ Ngai mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa werũragia na agekĩra na hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Nĩtũkũina irati. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, ingĩrende na ũgoci, kiugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩ angenetie. Nĩ angenetie, nĩ angenetie, njanjamũke tondũ nĩ angenetie. Nĩ angenetie, nĩ angenetie, njanjamũke tondũ nĩ angenetie. Mwathani agocwo. Amen. Tũgũikara tũrũgamĩte ũguo na nĩgetha tũthome thaburi ya mũthenya. Thaburi ya mũthenya ĩkuma thĩinĩ wa thaburi 73 kwambĩrĩria 21 nginya 28. Hĩndĩ ĩyo ngoro yakwa ĩrathutĩte nĩ kĩeha na ngagariũkagwo nĩ hingori. Ndĩraikarĩte ta ndĩ kĩnunwa, noguo ndĩrarigĩtwo. Harĩ we ngahana o ta nyamũ, no kaĩ hingo ciothe tũrĩ o hamwe nawe ĩ. Nĩ kũnyita ũnyitĩte guoko kwa ũrĩo, ũrĩ ndongoragia na ũtaari waku, na thutha ũkangwata ũgeni riri-inĩ. Nũ ũngĩ ndĩ nake kũu igũrũ, twĩ nawe rĩ, gũkũ thĩ ona kũu gũtirĩ kĩndũ ingĩrirĩria. Mwĩrĩ wakwa ona ngoro no kũhinyara, ĩndĩ Ngai nĩwe ndũmba ya ihiga, harĩa ngoro yakwa ona nowe rũgai rwakwa tene na tene. Amurĩ, arĩa magũikaraga hanene nĩ gũtoma magatoma, arĩa othe matuĩkaga ahũri ũmaraya nĩ gũtigana nawe, nĩ kũnina ũmaninaga. No niĩ rĩ, gũkuhĩrĩria Ngai nĩkuo kũnjagĩrĩire. Mwathani Jehova nĩwe nduĩte irahĩro rĩakwa, mawĩko maku mothe ndĩkĩmaganage. Ithe witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tũgũikara thĩ nĩguo tũthomere ithomo kuma kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ. Ithomo rĩa mbere rĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ rĩroneka thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu. Ayubu 14 mũbari wa mbere tũkinye wa kerĩ, tũcoke tũrũge mũbari wa 7 nginyagia wa 15, tũcoke tũthiĩ mũrango wa 19 mũbari wa 23 nginya 27. Ayubu 14 mũbari wa mbere nginya wa kerĩ, tũcoke tũthiĩ 7 nginya wa 15, tũcoke tũrũge tũthiĩ mũrango wa 19 mũbari wa 23 nginyagia 27. Ke tũthome mũbari 14 mũbari wa mbere nginya wa kerĩ. Mũndũ mũciare nĩ mũndũ mũkarĩ, aikaragwo matukũ manyinyi,
namo makayũra mĩtangĩko, atumũkaga ta kĩro, agacoka agatuo, ahĩtũkaga na ihenya ta kĩruru, na ndakindagĩria. Wari wa mũgwanja, amũmũtĩrĩ nĩwe rigagĩrĩrwo atĩ watemwo nĩ ũgacoka gũthundũra, na atĩ mathethũka maguo matingĩaga, ona mũri waguo wa kũrĩra thĩ, na gĩthukĩ kĩaguo gĩatumbũkĩra tĩri-inĩ. Tondũ wa mũrukĩ wa maĩ-rĩ, nĩ ũgathethũka na ũmerie honge o ta mũtĩ wa mũmerano. No mũndũ-rĩ, akuaga agathirĩkĩra. Mũndũ-rĩ, arĩkia gũtuĩkana, hĩndĩ ĩyo agĩaga kũ? O ta ũrĩa maĩ mahũaga magathira iria-inĩ, na ta ũrĩa rũĩ rũhũagĩrĩra rũkang'ara, no taguo mũndũ akomaga thĩ atarĩcoka gũkĩra, nginya o rĩrĩa igũrũ rĩkarindũka, o matirĩ hingo makahindũka, kana maramũkio moimwo nĩ toro. Narĩ korwo nĩ kũhitha wetĩkĩrire kũhitha kwa ngoma, ũtũũre ũnjigĩte hitho-inĩ, ũgagĩthirwo nĩ marakara. Korwo wetĩkĩra kũndua gĩathĩ, ũgacoka kũndirikana rĩo. Mũndũ akua-rĩ, nĩ kũngĩhoteka acoke muoyo rĩngĩ? Niĩ ndeterera matukũ makwa mothe ma gũtũũra ita-inĩ, o nginya hingo yakwa ya kwaũrwo ĩkinye. Hĩndĩ ĩyo wetana, naniĩ nĩnga ndagwĩtĩka. Nĩ kwĩrirĩria ũngĩkorwo ũkĩrirĩria wĩra ũyũ wa moko maku. Mũrango wa 19, 23 nginya 27. Narĩ korwo ciugo ciakwa nĩ kwandĩkwo ikĩandĩkĩtwo, korwo nĩ gũtemwo itemetwo thĩinĩ wa ibuku, narĩ korwo icanĩtwo na karamu ga kĩgera na igekĩrwo ngocorai, nĩguo itũũre injane ndũmba-inĩ ya ihiga kinya tene. No ningĩ nĩ njũĩ atĩrĩ, atĩ mũngũri arĩ o kuo muoyo, na atĩ marigĩrĩrio-inĩ nĩwe ũkarũgama tĩri-inĩ ũyũ, na ikonde ici ciakwa ciarĩkia kwĩha, na mwĩrĩ wakwa ũyũ wa nyama wagĩkorwo ndũrĩ ho, hĩndĩ ĩyo nĩ ngona Ngai. Ngamwĩonera arĩ wa mwena wakwa, maitho makwa nĩmo makamwĩrorera, na ti ta mũgeni, ngoro yakwa ĩgũkĩringĩka thĩinĩ wakwa. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre. Njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Ũnjarahũre Mwathani, ũnjarahũre. Njetereire Jesu kũigua mũgambo waku. Mwathani agocwo. Amen. Ndomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma thĩinĩ wa ibuku rĩa Athesalonike wa mbere, mũrango wa 4, mweri wa 13 nginya 18. Athesalonike wa mbere, mũrango wa 4, mweri wa 13 nginya 18. Na nĩ ngũthoma. No rĩrĩ, ariũ a ithe witũ, tũtikwenda mũikare mwĩrigĩtwo nĩ ũhoro wa andũ arĩa makomete, nĩgetha mũtikae kũgĩa na kĩeha ta andũ arĩa angĩ matarĩ na ũndũ merĩgĩrĩire. Nĩ ũndũ tũngĩkorwo nĩ twĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩ ariũkire na agĩcoka nĩ akuire na agĩcoka kũriũka, no twĩtĩkie atĩ ũguo noguo Ngai akareanĩrie amwe na Jesũ arĩa makomete metha-inĩ wake. Nĩkĩo twamwĩra na ũhoro wa Mwathani atĩrĩ, atĩ ithuĩ arĩa tũgakorwo tũtũire muoyo, o ithuĩ tũtigaire o nginya rĩrĩa Mwathani akoneka-rĩ, tũtikaĩta arĩa makomete ona anini. Nĩgũkorwo Mwathani we mwene nĩagaikũrũka oime igũrũ, agĩtanaga na kaiũ, ona mũgambo wa mũraika ũrĩa mũnene, naguo coro wa Ngai
ukiuagwo nao andu aria makuite methiini wa Kristo nio makamba kuriuka na thutha wa uguo ithue aria tugakorwo turi muoyo o ithue tutigaire ri nitukoyanirio amwe nao tutwarwo matuini naguo tugacemania na Mwathani o kuu riera-ini tugage turania o uguo na Mwathani o nginya tene. Mwari wa 18 akiri uguo ri umanageriai o mundu na mundu uria ungi na ciugo icio na kiu nikio kiugo ka Mwathani. Ngatho kuri Ngai tukurugama turi ithuothe na thiini wa mabuku maitu ma maboya karatathi namba 12 turungi oro uguo tunyitanire na Kristiano athi othe na aria mathiete mbere itu na niguo tumbure mohoro maria twitikitie na ciugo cia witikio wa atumo. Ni njitikitie Ngai the mwene hinya wothe mumbi wa iguru na thi na ngetikia Jesu Kristo muro wake wa mumwe Mwathani witu waciru ni mwiri twetagwo Mariamu wagirihu ni undu wa Roho Mutheru akinyario hindi ya Poncio Pilato akiamba muti iguru agikua agithikwo agikuruka kwa aria akuo muthenya wa gatatu akiriuka akiuma kuri akuo akihaica iguru na riu ikiri guoko-ini kwa uria kwa Ngai the mwene hinya wothe ni akoima kuu oke gukaciria aria meguo aria makuite na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mutheru nĩguo kanitha mutheru wa thĩ yothe naguo iguana na andũ arĩa atheru naguo kũgerwo kwa mehia naguo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtatathira. Amen. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo mathai nĩ mũkuona ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Haleluya, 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 uria muhonokia witu Jesu aturutire rekei tuhoe na umiriru tuge ithe witu wa iguru rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tuoe mũthĩ cia gũtũigana na ũtũhe mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũharĩria arĩa matwehagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku na hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ Aikare na ngoro yaku Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe wonokio waku Mwathani tongoragia president witũ na atongoria othe na ũheage ũũgĩ waku na kĩhoto tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku andũ aku nao magũtungatagĩre makenete rĩrĩa tũgĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ tũtongoragia na thiarĩ na mũthĩgi waku o ta mĩtĩ handĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ tũmaga tũciare maciaro ma roho tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ thĩ yothe ĩroirwo nĩ riri waku ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. tũgũthiĩ na mbere na mahoya nĩ tũkũhoera thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane nawe tũgĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone motagathira ona ningĩ wĩra waku ndũhanini na wĩra wa ũkombo ona hanini tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa arĩa othe matũthũire nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tũkũhoya wega wa Ngai tũrĩ ithuothe hamwe. Ngai mwene hinya wothe nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe twahoya o ta ũguo tũmenyere mũthenya ũyũ wothe tũma tũthiĩ na njĩra cia ũtheri ningĩ ũtũme mĩthiĩre itũ yumbũrage ũira waku tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe na tũkĩonaga riri waku thĩinĩ wa mũndũ wothe. Tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ magere harĩa ma mũrugwo Jesu magereire na ũtũtongoragie na njĩra ya muotagathira nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Twakinya ibinda rĩngĩ tũkũgoca Ngai tũiyũrwo nĩ gĩkeno kĩingĩ nĩ tondũ nĩ atwĩkĩte maũndũ manene na mamagania mĩtũrĩ-inĩ itũ. Nĩ tuonete hinya wa guoko gwake ũgĩtwona hamwe na ithuĩ na kwoguo twĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kũrũgama tũmũgoce tũmũkũngũiye na tuge nĩ tũkenete nĩwe
ninge tucoke tuge na ihinda ria kuhoya tukihoya ni tondu wa kanitha wa Ngai tukihoya ni tondu wa bururi ona thi yothe tukihoya ni tondu wa mathina maria makorete andu thiini wa bururi witu ona makiria muiyuro wa mai na murimu uria utugomeire ibinda riri ningi aria angi mena mathina matiganite ona aria marwarite ndwari cia mithemba na mithemba o undu umwe na mabataro maitu ithue ene ni tugene ihinda ria kuhoya na gucokeria Ngai ngatho cunguria ithuothe twetikire kurugama na nigetha tutongorio na rwimbo rwa kugoca tugoce Jehova twina gikeno. Aya niturugamite ithuothe ona aria me micii nitukwenda tuoe moko maitu na iguru tuhurire Jesu ruhi na ngoro citu ciothe tukorwo twerekeire kuri Mwathani tukimugoca. Twina ngatho ni undu wa muoyo twina ngatho ni undu wa muoyo Niwikite twina ngatho ni undu wa muoyo Niwikite twina ngatho ni undu wa muoyo Niwikite ati nikio twoiga wi mwega na ni wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Niwikite ni utugete ũgima wa mwĩrĩ Niwikite ugatuhe bũrũri mwega Niwikite ati nikio twoiga wi mwega na ni wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Niwikite ni utugete makanitha mega Niwikite ugatuhe atungatĩri Niwikite ugatuhe ciana njathĩki Niwikite ati nikio twoiga wi mwega na ni wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Niwikite rĩngĩ wĩ mwega na ni wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Niwikite utugete na mĩciĩ mĩega Niwikite ugatuhe mawĩra mega Niwikite ugatĩkĩrĩka ũtungata-inĩ Niwikite atĩ nĩkĩo twoiga wi mwega na ni wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Niwikite atĩ tuge rĩngĩ wi mwega na ni wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Niwikite niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo atĩ ciothe niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo atĩ ciothe irio ciakwa iganeana maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe atĩ ũheaga muoyo naguo niwe waheire niwe ũgiragia ngwe ũngĩthengia hinya waku ningĩikaraga atĩ we mũthenya ona ũtukũ nĩ ũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mandoraga kũrĩ nduma kana atĩ ũtheri ndingĩhota ũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage kwenda mũno na kũigua atĩ ndingĩhota ũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩ ndakũhoya ũtũmage kwenda mũno na kũiguage
ciaku itirĩ mĩhaka kuona mũthĩ tũrĩ o muoyo hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha ti-itherũ wĩeneza niwe mũtũgei muoya ĩni amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania woigire mĩaka ya thĩna yathira nĩũgatũrora mũrori wa Isiraeli ndũrĩ wagĩtwo nĩ toro twagũkairio gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ tuge nĩwĩkĩte magegania mwathani wĩkĩte manene mwathani ĩniĩ ndingĩhota monemo nĩ gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania mwathani tũragwĩta mũnene tũragwĩta mũtheru tũragwĩta mũtũhonokia tũragwĩta mũtũkũri tondũ mawĩko maku mĩtũrĩre-inĩ itũ nĩ manene Ngai no tũremwo nĩ gũtarĩria Jehova Ngai hau tũkinyĩte baba witũ nĩwe Ngai ũtũkinyithĩtie maũndũ marĩa matũgĩteire nginya baba ona magĩũka Ngai ithe witũ nĩ wamonete na nokĩo Ngai tũraiga mwĩhoko witũ kũrĩ we Jehova tondũ nĩ tũkũmenyete ta Ngai kĩambĩrĩria na kĩrĩkĩro Ngai gũtarĩ ũndũ ona ũmwe wanakuma na thutha baba gũtarĩ ũndũ ona ũmwe wanakũgĩtĩra hinya Ngai gũtarĩ mbara ũrĩ wahotwo mũthamaki gũtarĩ ũndũ ona ũmwe wanakũrema Jehova Ngai twakũnereia na twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ tũmenyete nĩ ũtũĩ ona ihinda rĩrĩ baba witũ nĩ ũtũrũthĩrĩirie Ngai nĩ ũratũrũthĩrĩria mwathani na tũkĩhĩtũkĩra Jehova Ngai mahinda-inĩ maya maritũ Ngai we mwathani tũĩ wĩna kiugo kĩa mũthia we mwathani tũĩ ndũgatũtiganĩria we mwathani tũĩ nĩ ũratwĩciria meciria mega na nĩkĩo twakwambararia na twagũtĩĩa ihinda rĩrĩ Ngai mĩaraho ĩno mĩega tũkiuga we wiki nĩ Ngai nĩ wagĩrĩire Jehova Ngai na gũtirĩ ũngĩ wa kũhuananio nawe Jehova Ngai maũndũ marĩa mwathani twĩ thĩinĩ wamo-rĩ kũrĩ we Ngai ithe witũ nĩ kĩndũ kĩnini mũno baba ũhoti waku ũkĩrĩte ũmenyo witũ Jehova ĩtĩkĩra kwaraũka Ngai nĩgetha thũ ciaku ciothe ituĩke cia kũnyagarũrũka mũthamaki wa ũnene tũrũgamĩte thĩinĩ wa ciĩranĩro ciaku Ngai ũndũ ũcio ũgatũma tũgĩe na mwĩhoko ũndũ ũcio ũgatũma na tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ maũndũ maitũ no mekwagĩrĩra tondũ nĩguo kiugo gĩaku kiugĩte Ngai nĩ wagĩrĩire mwathe tũroiga wĩ Ngai mwega tũroiga wĩ mũnene na gũtirĩ ũngĩ angĩhananio nawe. We thank you Lord, we bless you. Ti-itherũ twĩ mũrata tahana tariange Jesu nĩrĩo rĩĩtwa rĩake nowe ti-itherũ twĩ mũrata tahana tariange
Titherũ Jesu wĩ mũrata mwega, mũrata ũtahana tarĩ angĩ. Nĩtwakira mbere yaku Ngai tũgĩgũcokeria ngatho, tũgĩkwambararia, tũkĩgoca ona tũkĩnenehia rĩtwa rĩaku mũthamaki wa thamaki. Tũkiuga nĩwagĩrĩire, gũtirĩ na gũtikagĩa na Ngai ũngĩ tawe Mwathani. Titherũ Baba nĩtũkuonete ũgĩtwĩkĩra maũndũ manene ona ma magegania Ngai. Tiga nĩwe Mwathani ndiũĩ tũngĩrĩa ũũ Ngai. Tiga nĩ hinya waku Mwathani ndiũĩ kũrĩa tũngĩrĩ Jehova. No ĩndĩ wendo waku mũnene na wa magegania Ngai nĩguo tũmĩte tũkorwo twĩ haha mũthenya wa mũthĩ Baba. Amũkĩra ngatho ona ũgoci mũthamaki wa thamaki nĩ ciaku. Nwega Ngai nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya Mwathani. Nwega Ngai nĩ tondũ nĩtuonete hinya waku igũrũ rĩ bũrũri ũyũ wa Kenya Mwathani. Twaunengerana harĩ we Ngai mahinda maya Mwathani tũrahĩtũkĩra maũndũ maritũ Jehova. Mũthamaki wa thamaki nĩtũĩ atĩ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai na ndũcenjagia Mwathani. Na nĩkĩo Mwathani we nowe tũrehoka Ngai igũrũ rĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 Mwathani. Tũkĩmenya atĩ nĩ ũgũtwĩka wega Ngai nĩ tondũ twĩ ciana ciaku Mwathani. Tũkĩmenya nĩ ũgũtũiguĩra tha Ngai na nĩ ũgũtũhonokia awa mwega na mũthingu. Awa mwega cũthĩrĩria ciana citũ wane nĩ ihingĩte macukuru Ngai. Maririkana Mwathani ona mahinda marĩa megũikara thĩinĩ wa mĩciĩ Mwathani ũmagitagĩre Ngai. Magitagĩre kumania na mogwati marĩa mothe mangĩkorwo mbere yao Ngai. Marathime o matongorie Mwathani no meke wega. Arĩa marekaga igeranio ciao cia national Mwathani mwaka ũyũ twamanengerana harĩ we Ngai. Thiĩ na mbere na kũmeka wega na kũmatongoria na kũmekĩra hinya Jehova. Na Mwathani mũthenya wao wa gwĩka igeranio wakinya Jehova. Nĩtũĩ Mwathani atĩ no megwĩka wega Ngai nĩ tondũ wĩ mũnene na rĩtwa rĩaku no rĩkũgocwo. Awa mwega na mũthingu tũrahoera Kristiano othe Ngai. Mahinda maya Mwathani marũngana thĩinĩ wa mĩciĩ kũgoca na gũtũgĩria rĩtwa rĩaku. Marathimĩre kũu mĩciĩ Mwathani mekĩre hinya Ngai. Reke mwaki wa kĩgongona ũthiĩ na mbere na gwakana thĩinĩ wa mĩciĩ itũ Ngai. Twahoya hinya waku Ngai igũrũ rĩ mĩciĩ itũ Mwathani. Twahoera Kristiano othe Mwathani kũrĩa marona kũrĩa mara worshipera mũthenya wa mũthĩ Ngai. Maririkane amatongorie no meke wega Jehova. Mwathani amwe nĩtũĩ matirĩ na gĩa kũrĩa. Ngai nĩtũĩ amwe Mwathani nĩ matete mawĩra mao. Nĩtũĩ Mwathani amwe mena mĩnyamarĩko mĩingĩ Jehova. Maririkane Ngai marathime no meke wega awa mwega na mũthingu. Ngai mwene hinya wothe twerekereria harĩ we Mwathani ona tũgĩeterera kũigua kuma kũrĩ we Ngai. Hũthĩra mũhunjia waku Mwathani mũthenya wa mũthĩ ũmũhũthĩre na njĩra nene na ya magegania. Twahingũra ngoro citũ Mwathani twagweterera Ngai ũtwarĩrie. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa inene rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kaĩ ũhoro ũcio naguo nĩguo wa magegania atĩ tũngĩhoya Ngai ndangĩrega kũigua. Bwana asifiwe. Amen. Yes, Mwathani atũigue mahinda mothe na nĩ atũiguĩte. Rĩu twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kũbeana ibeo citũ, tũkũruta mĩbothi itũ na arĩa maratwĩrorera me mĩciĩ na arĩa maratũrũmĩrĩra nĩ tũkwenda kũmũhe namba nĩgetha we una kĩbeo gĩaku arĩ mũbothi, arĩ gĩcunjĩ gĩa 10 kana arĩ mũthemba wa ngatho nĩ ũkũgĩa na ihinda rĩa kũbeana. Paybill number nĩ 4 kĩbũgũ 2 2. Nayo account number, wetia account number ũgwĩkĩra 3 2 7 5 ũcoke wongerere hash. Warĩkia gwĩkĩra hash, angĩkorwo nĩ mũbothi andĩka nĩ mũbothi kana offering. Angĩkorwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ĩkĩra rĩtwa tithe, na angĩkorwo nĩ ngatho andĩka rĩtwa thanksgiving,
na nĩ tũgũtuĩka ma kũrathimwo tũrĩ ithuothe. Rĩu tũkũrũgama na nĩgetha tũheo rwĩmbo nĩguo tũheane iheo citũ. Tũreye ocitũ rĩu ngoro-inĩ na ngatho, tũkiugaga nĩ wega Ngai nĩ gũtũrathima. Tũreye ocitũ rĩu ngoro-inĩ na ngatho, tũkiugaga nĩ wega Ngai nĩ gũtũrathima. Amũkĩra Mwathani o hamwe na indo citũ, ici twarege mbere yaku Baba ciamũkĩre. Twamũkĩre Mwathani o hamwe na indo citũ, ici twarege mbere yaku Baba ciamũkĩre. Amwe nĩ magaga kũruta makoria nĩ ciake, magakĩigĩra mĩthithũ na indo cia gũkũ thĩ. Amwe nĩ magaga kũruta makoria nĩ ciake, magakĩigĩra mĩthithũ na indo cia gũkũ thĩ. Twamũkĩre Mwathani o hamwe na indo citũ, ici twarege mbere yaku Baba ciamũkĩre. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ indo ciothe njega Mwathani ciumaga na kũrĩ we. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte, ti itherũ tũtingiuga ndũtũrathimĩte. Nĩkĩo Mwathani tũragũtĩĩa na tũgakwambararia nĩ ici Mwathani Ngai twakũrehera. Twakũhoya ũciĩrathime na ũtuongerere Mwathani nyingĩ Mwathani cia gũkorwo Mwathani Ngai nĩ tũragũtungatĩra. Na nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria witũ, nĩ wega Ngai nĩ tondũ arĩa maratwĩrorera Jehova Mwathani makĩharĩria Mwathani Ngai gũkũrutĩra, nĩ tondũ wa ũtungata Mwathani ũrĩa ũmanengerete, na nĩ tondũ Mwathani wa mawĩko arĩa Mwathani ũmekĩrire thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Twakũhoya ũmarathime, twakũhoya Mwathani Ngai ũtuĩkĩre Mwathani Ngai kũmacerera, na wona weka ũguo Ngai we ũtũraga tene na tene, ngumo na ũgooci nĩ igũtuĩka cia gũgũcokerera. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twitũ twahoya. Amen. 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 Mwathani agocwo. Muthenya wa umuthi Mwathani nĩ atũtugĩte na ũtugi wake, agatũtũmĩra ndungata yake ĩrĩa ĩgũtũrĩithia na kiugo gĩake. Na mũgeni witũ mũhunjia muthenya wa umuthi ti ũngĩ mũtungatĩri Shomba ũrĩa umĩte taũni ĩrĩa nene ya Kĩrĩnyaga, na Mwathani nĩ ekũmũbũthĩra nĩgetha tũtuĩke ma kũrathimwo twĩ hamwe. Na rĩu tũkwarĩria ngoro citũ nĩguo tũigue mũgambo wa Mwathani na rwĩmbo namba 376 thĩinĩ wa nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Jesu nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke waku. Jesu nĩ ndĩhĩtĩte nduĩke waku kũna, ũikarage hakuhĩ we Mwathani wakwa. Ore hamwe naniĩ kana kũhutia njĩra, we wandongoria. Mwathani gĩa hakuhĩ nĩ tondũ mĩago ya thĩ ĩna magerio maingĩ magũtũgĩtithia. ona ciatho nĩ nyingĩ itorigicĩirie, Mwathani wakwa ngucia ũnjokie harĩ we. reke thikagĩrĩrie rĩrĩa kwaria naniĩ, tondũ thĩ ĩna ngũĩ na nĩ nene mũno. nĩ wega ũnjoroge na ũnyonagĩrĩrie mũhonokia wakwa, ta thikĩrĩrie.
Uthamaki waku tweke waku kuna Mwathani gotithagie ngũrũmagĩrĩre Mwathani rekengere harĩa ũgerera makinya maku mothe ngũrũmagĩrĩre na hinya waku nĩwe ndĩhokete nĩguo ngakinya gwaku mũhonokia wakwa. Mwathani kiu nikio kirigiriro gitu na nirio igoya ritu miarago ya umuthi ati we Ngai mwene kinya wothe ni ugututeithia na ni ugatuteithia uhoro-ini wa gukinya gwaku. Na ri Mwathani twahoya kuhitukira kiugo giaku itikire kumiriria ngoro citu ithuĩ tugwatite rugendo ruru rwa guthie muci wa iguru tondu tutingihota tutari hamwe nawe. Niwe ungo itu, niwe uri uriro ritu, ona ningi uteithio witu. Aria na ithuĩ Mwathani, ona kuhitukira aria maraturumirira kuhitukira ng'enda ciothe Mwathani cia Facebook ithe witu wa kirikaniro ona cia YouTube. Mwathani ona aratu maraturumirira kana aratũratwarana nao rugendo-ini ruru twi thiini wa giikaro giki. Mwathani itikira kwaria na ngoro citu na ni ndahoya witikire kuguthira na nigetha ngoro ndikirathimo ku wothe urathikiriria ona wothe uratwirorera na ni thiini wa ritwa Jesu Kristo Mwathani witu. Amen. Amen. Tuikare thi. Mwathani arogocwo. Ndiracokeria Ngai ngatho ni undu wa wega wake na kirathimo giake iguru ri muturire wakwa. Na ngaigua kunyiga muno mbere ya Ngai ni tondu wa kuhe mweke uyu na nigetha ngoro ni nie ngukorwo ngiaria kiugo kia Ngai kiria turatwaririe nakio muthenya-ini wa umuthi. Ni wega ni tondu wa aria maraturumirira na njira iria yothe uraturumirira nayo. Ndina mwihoko na kirigiriro ati kiugo kia muthenya wa umuthi ni gikuhe ngoro citu kirigiriro. Kiugo kia muthenya wa umuthi ni gikuriukia ngoro citu. Ona kiugo kia muthenya wa umuthi ni gikurege nginya ugonio kuri andu aria maraigua marwarite na moritwo ni hinya. Ritwa riakwa njitagwo Somba, ni nyenda Mwathani uria wagonokirie na uria unjiguagira tha o muthenya na kugitukira tha ciake nikio ndi moyo muthenya wa umuthi. Ngai angirotuika wa kunenega na ninge nyigana nigetha agie na ngoro citu. Twatho kana tuthomire thiini wa ibuku ria Thaburi ya 73 raini ya 21 nginya raini ya 28. Twacoka twathoma ibuku ria Ayubu murango wa 14 raini ya mbere nginya ya keri. Twacoka twathoma raini ya 7 nginya ya 15. Twacoka twathoma murango wa 19 raini ya 23 nginya 27. Na twacoka twathoma thiini wa kirikaniro kiria kieru thiini wa ibuku ria Athesalonike wa mbere murango wa 4. Twathoma raini ya 13 nginya raini ya 18. Ciugo ici ciothe nicio ngwenda kana tunyitanire ugoro wa kuigua uria Mwathani arenda kwaria na ithuĩ kugitukira ciugo ici tuthomire kana ici twathoma muthenya-ini wa umuthi. Thiini wa ibuku ria Athesalonike tukwona mundu ugwitwo Paulo na mundu ugwitwo Silvanus na mundu ugwitwo Timotheo nio mari aria mari ambiriria akanitha thiini wa itura riri ria Athesalonike. Na Paulo na Silvanus turona maikarire thiini wa itura riri ria Athesalonike gwa kahinda ga kindu ciumia 3 makihunjagia kiugo kia Ngai. No makihunjia kiugo kia Ngai kwari na andu aria mari aregani na aria mokagirira andu aria matambagia ndumiriri ya Ngai. Na tondu wa gwitigira kana ni undu wa ugoro wa Paulo gwitigira andu aya no ringi no mamwike uru magituika makuma thiini wa itura riri makiegera magithie kundu kungi. Na rĩrĩa Paulo athire kana thutha wa gũikaranga nĩ endaga kũmenya na nĩ mendaga kũmenya ũrĩa kanitha ũikarĩte na ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrĩa Thesalonike.
no Paulo ndari no kana nĩ aremirwo nĩ gũthiĩ kuona na kanitha no ũrakũra na kana wĩtĩkio wa kanitha ũrokuo, na kwoguo agĩtũma mwana kana agĩtũma mũriũ wake ũgwĩtwo Timotheo ũyũ wa kĩrogo, na nĩgetha athiĩ akarothĩrĩrie kanitha kana no ũratuĩka wa gũthiĩ na mbere. Na mũndũ ũgwĩtwo Timotheo rĩrĩa athire thĩinĩ wa itũũra rĩu agĩcoka nĩ acokire na ndũmĩrĩri, na ndũmĩrĩri ĩrĩa acokire nayo yarĩ ndũmĩrĩri ya kĩĩrĩgĩrĩro, na yarĩ ndũmĩrĩri ya kuonania atĩ kanitha thĩinĩ wa itũũra rĩa Athesalonike no ũrakũra. Na kuoguo Paulo akĩandĩka marũa maya thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa Athesalonike, arandĩka thĩinĩ wa mũrango wa 3 verse ya 10 irauga, mũrango wa 3 verse ya 10 irauga atĩrĩrĩ: ũtukũ ona mũthenya tũkĩragĩrĩria kũhoya atĩ nĩguo tũkonana na inyuĩ ũthiũ na ũthiũ na tũmũhingĩrie ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ũtigaire ũhoro-inĩ wanyu wa gwĩtĩkia. Na kwoguo Paulo akĩandĩka marũa maya endaga ũhoro-inĩ wao wa gwĩtĩkia, kũmekĩra hinya ũhoro-inĩ wao wa gwĩtĩkia. Na kwoguo marũa aya amandĩkire na nĩgetha omĩrĩrie nekĩre hinya andũ aya a Thesalonike na kanitha ũyũ warĩ kũu Thesalonike. No mũndũ ũgwĩtwo Timotheo nĩ tũrona kwĩna maũndũ marĩa thutha wa kũthiĩ kuona kanitha thĩinĩ wa Thesalonike, kwĩna maũndũ mana kana kwĩna maũndũ marĩa Timotheo onire marathiĩ ngariũkũ ya ũrĩa Mwathani endaga. Ũndũ wa mbere thĩinĩ wa Thesalonike nĩ tũrona kwarĩ thĩinĩ wa chapter 4 nĩ tũrona kwarĩ na ũhoro wa ũgũri wa ũmaraya, ũhoro wa gũikara andũ makĩonana kana kuonana kĩmwĩrĩ, na rĩngĩ mareka ũhoro-inĩ wa kũhũra maraya. Na kwoguo ũndũ ũcio warĩ ũndũ ũmwe ũrĩa Paulo andĩkaga na nĩgetha amakanie. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, Paulo nĩendaga kũmekĩra hinya ũhoro-inĩ wa kuonania wendo na gũteithania, na makĩria kuonia wendo andũ arĩa maikaraga thĩinĩ wa itũũra rĩa Makedonia. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, Paulo nĩendaga kũũmĩrĩria andũ aya ũhoro wa kũruta wĩra na moko mao, na maruta wĩra ũcio na kĩo, na maruta wĩra na kĩo nĩ mekuona maciaro na mekuona wĩra wa moko mao ũgĩtuĩka wa gũtherema. Na rĩu thĩinĩ wa ciugo ici twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Thesalonike kuma raini ya 13 tũrona Paulo akĩaria ũhoro wa andũ arĩa, tondũ kwĩna kĩũria andũ ma Thesalonike meũragia, na tondũ andũ nĩ marakua-rĩ, na marakua thĩinĩ wa verse 13 ĩrauga atĩrĩrĩ: na rĩrĩ ariũ a ithe witũ, tũtikwenda mũikarage mũrigĩtwo nĩ ũhoro wa andũ arĩa makomete. Andũ a kanitha wa Thesalonike nĩ marigĩtwo na makagĩa na magatuĩka makũgĩa na kĩeha nĩ ũndũ wa andũ arĩa makuaga, na kĩĩrĩgĩrĩro kĩao kĩarĩ o thĩinĩ wa Kristo. Na kwoguo Paulo nĩendaga kuonia andũ a kanitha wa Thesalonike onokorwo andũ aya nĩ marakua na marakua me thĩinĩ wa Kristo, kwĩna kũndũ marathiĩ, na kũrĩa marathiĩ nĩ kũndũ gũtariĩ atĩa. Na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ no korwo nĩ tũreũria ciũria cia mũthemba ũyũ andũ a Thesalonike meũragia. Andũ aya marakua me thĩinĩ wa Kristo mathiaga kũ? Na thutha wa karumbeta kũhuhwo-rĩ, andũ aya nĩ makariũkanĩra hamwe na Kristo na nĩ magatuĩka amwe magũkũngũĩra kũriũka gwa Kristo. Na rĩu ithuĩ tondũ twĩ rũgendo-inĩ rũrũ na twĩ a Kristiano, kiugo gĩkĩ nĩ ithuĩ kĩrarĩria mũthenya wa ũmũthĩ, na ndũmĩrĩri itũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ: kĩĩrĩgĩrĩro gitũ kĩ thĩinĩ wa Kristo. Mwathani arogocwo. Atĩ kĩĩrĩgĩrĩro gitũ kĩ thĩinĩ wa Kristo. The hope we have in Christ. Kĩĩrĩgĩrĩro gitũ kĩ thĩinĩ wa Kristo. Mũrata wa Mwathani we ũrathikĩrĩria na we ũratũrũmĩrĩra, kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku-rĩ kĩ thĩinĩ wao. No kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku-rĩ kĩrũgamĩire kũ? Kĩĩrĩgĩrĩro gĩaku-rĩ ũkĩroretie kũ? No kĩĩrĩgĩrĩro gitũ kĩ thĩinĩ wa Kristo. Na kwĩna maũndũ ndĩronaga atĩ andũ arĩa kĩĩrĩgĩrĩro kĩao kĩ thĩinĩ wa Kristo, kwĩna maũndũ mathatũ ndĩrerutaga namo. Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, Paulo ararĩria andũ aya akamera atĩrĩrĩ, kĩĩrĩgĩrĩro kĩa andũ arĩa kana kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa andũ arĩa me thĩinĩ wa Kristo, kĩĩrĩgĩrĩro kĩao kĩ thĩinĩ wa Kristo, kĩĩrĩgĩrĩro kĩu kĩ muoyo. Mwathani arogocwo.
kirigiriro kia andu aria metikitie thiini wa Kristo tigikuo no kimwoyo. Na nikio Paulo arauga atiriri thiini wa verse 13 ukithii kurikiria guthoma, nigetha mutikage kugia na kiega ta andu aria ange matari na undu merikiriire. Kirigiriro gitu kimwoyo. Na kugo Paulo ni arera andu aya ati onokorwo ni mugucakaya no ngikorwo ni mukurira karire tondu kirigiriro kiao gite muoyo, no murire tondu kirigiriro kiao ki muoyo, ni tondu ki muoyo, ni tondu Kristo e muoyo. Mwathani arogocwo. Na kuguo na ithuĩ akristiano mũthenya-inĩ wa ũmũthĩ twĩna kirigiriro thĩinĩ wa Kristo ni tondu e muoyo, na kirigiriro gĩkĩ twĩnakĩo thĩinĩ wa Kristo ki muoyo ni tondu e muoyo. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, ciugo iria tuthomire thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu mũrango wa 14 raini ya 14 ikuga atiriri, amumutiri ni wirigagĩrĩrwo ati watemwo no ugacoka kuthundura, na ati mathethuka maguo matingiaga. Mwathani arogocwo. Ati ona thutha wa muti gutemwo tuna kirigiriro muti ucio no uguthunduka ringi. Na ithuĩ twĩna kirigiriro ati maundu maria maikarĩte ta makuĩte, maundu macio no mekurugama na no mekwĩonania tondu wĩtĩkio witũ na kirigiriro gitũ ki thĩinĩ wa Kristo. Mũrata wa Mwathani, kirigiriro gĩaku wĩigĩte kũ? Na nikio mundu ugwitwo Ayubu o thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu mũrango wa 19 ciugo iria tuthomire ikuga atiriri raini ya 25, na ningĩ nĩ njũĩ atĩrĩ ati mongori arĩ o kuo e muoyo, na ati marigĩrĩrio-inĩ nĩwe ũkũrũgama tĩri-inĩ ũyũ. Wapendwa, twĩna kirigiriro na kirigiriro gitu ki muoyo ni tondu mũtũkũri witũ e muoyo. Wapendwa, mũtũkũri mũkũri wa bũrũri ũyũ witũ, mũndũ ũrĩa ũgũtũkũra kuma kwĩ mũrimũ ũyũ e muoyo, na twĩna kirigiriro no egũtũkũra ni tondu e muoyo. Ona twagerera thĩinĩ wa maundu maritũ, ona okorwo tũtariĩ ta Ayubu ũrĩa augaga ati ona ikonde cia mwĩrĩ ũyũ wakwa ciarĩka kwĩka, ndĩna kirigiriro nĩ ngamwĩonera na ngamwĩonera na maitho maya makwa. Wapendwa, ona ithuĩ tũrakinyĩrĩrĩka na ithuĩ tũkinyĩrĩirio twĩna kirigiriro ni tondu mũtũkũri e muoyo, na no tũkuona agĩtwĩkĩra maundu manene thĩinĩ wa bũrũri witũ ona nginya thĩinĩ wa family citũ. Na koguo tũngĩroiga kirigiriro gitũ gwĩ Kristo ni tondu e muoyo. Mwana Yesu asifiwe. Na undu ũyũ kana kirigiriro gitũ nigetha gĩkorwo kĩ muoyo gĩgũkorwo muoyo atia? Ni ũhoro wa gwĩtĩkĩria Kristo oke aingĩre thĩinĩ wa ngoro citũ, na nigetha tũmũtue mũrurumũkia wa ngoro ici citũ. Ngoro ici ikuĩte aige kirigiriro, ngoro ici cinamĩte atuĩke wa gũcirũgamia. Na koguo tũngĩroĩtĩkĩria Kristo athamake thĩinĩ wa ngoro citũ na nigetha areke muoyo ũyũ. Wapendwa, tũngĩroĩtĩkĩria Kristo thĩinĩ wa nginya family citũ na nigetha tũrekere muoyo. Tũngĩroĩtĩkĩria Kristo ona ingĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ na nigetha tũcokerie muoyo ona rĩu tũraikara ta tũkuĩte. No tũna wĩtĩkio na nĩ tũrũgamĩte ni tondu kirigiriro gitu ki thĩinĩ wa Kristo, na kirigiriro gitu ki muoyo ni tondu e muoyo. Bwana Yesu asifiwe. Undu ũcio ũngĩ nguonaga nĩ atĩrĩrĩ, Paulo araria ũhoro waguo ati kirigiriro kĩrĩa Paulo araria ũhoro wakĩo kĩu kĩ thĩinĩ wa Kristo, kirigiriro kĩu nĩ kĩa wendo, kirigiriro kĩa wendo. Na Kristo ni onanirie wendo wake, na Kristo ni onanĩtie wendo wake. Ũkorwo ni amenyetie ati kwĩna maundu onokorwo nĩ twĩtĩkĩtie Kristo, kwĩna maundu amwe twĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ magatũtigithũkania na wendo kana magatũma twegeranĩre na Kristo, mehia magatũma twegeranĩre na Kristo. No Paulo kwĩna kĩũria areũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma mũrango wa 8 akoria atĩrĩrĩ, nĩ kĩĩ kĩngĩtũtigithũkania na wendo ũrĩa Kristo atwendete naguo? Na ugathoma mũrango ũcio wa 8 wa ibuku rĩa Roma
murango wa 8 raini ya 35 Paulo akiuria niki kinge tutigithukania na wendo wa Kristo. Ini mathina, ini maruo, ini kunyarirwo, ini ngaraku, ini kwaga nkuo, ona ni matimo gutikindwo na kimwe kinge tutigithukania na wendo wa Kristo atwendete naguo. Ona gikuo gitunge tutigithania na kugwo undu uyu gatwikira kinya ni kumenya atiriri wapendwa, ona murimo uyu tukorete utenge tutigithukania na wendo wa Kristo atwendete naguo. Bwana Yesu asifiwe. Andu no matutiganirie na andu matutirike, no wendo wa Kristo atwendete naguo ugutura nginya tene na tene. Na kugwo wendo wito wi thiini wa Kristo, na wendo uyu kirigiriro giki ni kirigiriro kia wendo. Njui kana weu wina kirigiriro kiu ati onokorwo maundu ni mokite magutuma urwo ni kinya, ukamenya atiriri ona maundu maya manjurithia kinya Kristo no anyendete. Ni tondu egocithagia agika uru ona agika wega, we no egocithagia. Ona riu uguo gutarie wapendwa, kirigiriro gitu twinakio ni tondu ni turamenya Kristo no atwendete. Ona riu no atwendete, ona ni ona thiini wa bururi, ona riu turagerera thiini wa maundu maritu, Kristo no atwendete. Ona riu kanitha kingitwo, Kristo no atwendete. Na nikio twikuona tutina guoya tondu ni turamenya Kristo no atwendete, na kirigiriro gitu ni kia wendo. Bwana Yesu asifiwe. Undu cio ungi ndirathomaga ni atiriri, kana undu cio ungi ngwirutaga naguo ni atiriri, ati kirigiriro gitu ni gia tene na tene. Bwana Yesu asifiwe. Kirigiriro giki twinakio thiini wa Kristo ti kirigiriro kia ndagika ino twi thiini wa mathina, no kirigiriro giki ni gia tene na tene. Na kugwo guti undu ona umwe ungituma twage gukinya na kirigiriro giki kiage gukinyanira thiini wa miturire itu, ni tondu ni gia tene na tene. Na ithuothe ni twiriragiria kuthie muci wa iguru, na ithuothe ni twiririretie na nikuo twirigireire na nikuo turorete muci ucio wa iguru. No ni atiriri wapendwa, undu ndirathomaga ni atiriri ibuku-ini ria kuguuririo, ugathoma ibuku ria kuguuririo kuu iguru twiriragiria guthie na twirigireire guthie kundu kuu gutire mathina, kundu kuu ona maruo gutire, kundu kuu tugatura tugocaga nginya tene na tene. Na nikio ngwiciragia thiini wa service ya githungu twinire rwimbo ruru, "Oh when the saints go marching in", ati nie ni ngwenda Ngai ngakorwo ndiko riria atheru magathie makiinaga, makiragwo ni mwatoria, makigumbo nguo njeru, ona magikirwo thumbe mitwe. Undu ucio ni tureririria na ni twina kirigiriro, na tondu ni turamenya thumbe iria tugekirwo twakinya iguru ni agutura tene na tene. No thamaki wa Kristo ugutura tene na tene. Kundu kuu twiriragiria guthie nikuo tugatura tukenaga, kundu kuu twiriragiria guthie gutire na mathina na guthinika, kundu kuu twiriragiria guthie ona aria ituma tutigite me thiini wa Kristo ni tukanyitithanio namo. Na kwoguo tungiroiga kirigiriro gitu kio thiini wa Kristo, na tumenya atiriri wapendwa atiriri ati kirigiriro gitu ki thiini wa Kristo, na ki thiini wa Kristo ni tondu kirigiriro kiu ki muoyo. Ona riu tutaracemania kanitha ta makaturona kirigiriro tondu we muoyo twi muoyo, na guikara kanitha mbingitwo undu cio raturuta atiriri ithuĩ turona muthenya wa muthina muraturumirira. Ona ukorwo mbingitwo twina kirigiriro ati mutukuri e muoyo na no egutukura undu-ini uyu, na no tukuma thiini wa undu uyu tutarita bururi wa Kenya, no tugukorwo thiini wa undu uyu tubana ta thi yothe ni tondu mutukuri e muoyo. Mutukuri no atwendete. Wendo wa Kristo nduri urathama no utwendete, na kuria twirigireire guthie tugutura nake na tugaturania nake nginya tene na tene. Na kwoguo tungiroiga kirigiriro gitu thiini wa Kristo
Ayubu nĩ athĩnĩkĩte na naiguĩte ruo mũno nĩ mĩtangĩko ĩrĩa arĩ nayo, no gũthĩnĩka gwake gũtianatũma atigane na Ngai, gũtianatũma atirike Ngai ũyũ. Wapendwa, na ithuĩ tũtigatirike Ngai na tũtikaume thĩinĩ wa Ngai, na no egũtũruta ũndũ-inĩ ũyũ. We ũratũrũmĩrĩra na ũratũthikĩrĩria, we ngoro yaku yũrĩtwo nĩ hinya, we ngoro yaku yagĩte kĩrĩgĩrĩro, ũngĩrogĩa kĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ kĩrĩgĩrĩro gĩaku ũgũkĩiga thĩinĩ wa Kristo, na ũgũkĩiga gwĩ Kristo nĩ tondũ e muoyo na egũtũra tene na tene. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai mũriũ na Ngai rogo mũtheru, twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ kĩrĩgĩrĩro gitũ kĩ thĩinĩ waku, na kĩrĩgĩrĩro kĩu Mwathani kĩ muoyo nĩ tondũ wĩ muoyo. Mwathani, kĩrĩgĩrĩro kĩu twĩ nakĩo nĩ kĩrĩgĩrĩro kĩa wendo nĩ tondũ no ũtwendete. Na Mwathani, twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ twĩna wĩtĩkio na kĩrĩgĩrĩro atĩ tũgũtũra thĩinĩ waku nginya tene na tene. Ona okorwo nĩ tũragerera thĩinĩ wa maũndũ maritũ, maũndũ maya ti magũtuogogia, maũndũ maya ti magũtũrithia hinya, no maũndũ maya nĩ magũtũganda wega nĩ tondũ kĩrĩgĩrĩro gitũ kĩ thĩinĩ waku, na twĩ muoyo nĩ tondũ wĩ muoyo. Mwathani, thiĩ na mbere na gũtũrũĩrĩra, thiĩ na mbere na gũtũgonia, thiĩ na mbere na gũtũgonokia, no thiĩ na mbere na gũtũiguĩra tha. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ, Ngai mũriũ na Ngai rogo mũtheru. Amen. Ogwati-inĩ maingĩ mũno ona Gerio no tsugi ũcio wiki ndĩũkaginya gwaku. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo aramũiyũria na gĩkeno na thayũ thĩinĩ wa wĩtĩkio wanyu, nĩgetha atĩ na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru wa Ngai mũikarage mũiyũrĩtwo nĩ kĩrĩgĩrĩro, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, ithe na mũriũ na Roho Mũtheru, kĩroikara na inyuĩ na gĩtũũrane na inyuĩ rĩu nginyagia tene na tene. Wega wa Mwathani Jesũ Kristo wendo wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩraikaranagia na hingo ciothe. Amen. Tũkũmũcokeria ngatho rĩngĩ nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ tũkĩgoca Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu tũkũrĩkĩrĩria na rwĩmbo rũrĩa rugaga rĩrĩa atheru makaingĩra, ruo tũkũina tũkiuma. Rĩrĩa atheru makaingĩra, rĩrĩa atheru makaingĩra, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo nĩho, rĩrĩa atheru makaingĩra, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ho, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe, makĩgoca kũu igũrũ, makĩgoca kũu igũrũ, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ho, makĩgoca kũu igũrũ, na gũkĩinwo haleluya, haleluya, na gũkĩinwo haleluya, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ho, na gũkĩinwo haleluya, rĩrĩa atheru makaingĩra, rĩrĩa atheru makaingĩra, Ngai nĩ ngwenda rĩrĩa atheru makaingĩra, makĩinaga haleluya,
mainaga haleluya makegosha kũu igũrũ makegosha kũu